Ndio kama no ndio wa guthina mbere guikarania thio haria hothe uri njira yothe uratwamukira karibu sana nitwingira ndereti ya keri ya muthenya umuthi tena ndereti ithatu koguo no ino tuguthii ihenya tondu ni ya uteti na tuguthii kuria kamwena o Amuranga chamanie na MCA wa guthurwo kuria gicigo kia kana wadi itagwa Kahumbu niko kwe maritwa Fanny Tagakuyu Gakarati ni Gakarati kana Gakarati na Mbogo-ini kundu kuingi muno ingimenya na Kandani kuguo the matura macio mothe ni matura ngumenya kundu gwitagwo Kahumbu ni kuria mwena wa Kigumo iri county ya Murang'a. Twina Chefman andu kimwe Chefman kana Isaac Njoroge niwe MCA wa guthurwo tukurania maundu maingi muno megie horo wa utongoria na makiria kuria uria thirikari cia county irarutania wira na thirikari nene no rikane mekahinda gatari kurania turiga gukungwira miaka 15 ya devolution no twende kuyuria devolution no irakinyukia makinya kuhana atia kuu jandikira kiuria gikorwo nakio 224 ni namba yakwa SMS guthini wa studio. Mr. Njoroge Garana asante kuhana atia thabugi baba na ndina ngelisha kukuma kwiriri ku your speaker tago Johnson Johnson Mukua yes ya jira atiriri ngithiria muthuri ucio Ndairika muno Johnston muthuri wa fata muno na ni speaker tutwarite wega niguo na ria gwa kaundu hana ni tucoka twicokanira nake atucokanira na by the way weka niko gweta ugweta njira atiriri how comes Murang'a mutikoragwo na thina ndiguaga thina wa speaker thina wa deputy governor ndiguaga ta kuma bũrũri ta county ringi undu wa mbere ndio wega muno kumenya ati ria kwagĩa na ngayũkano kana kwagĩa na thina hindi yo county ni gwaga kana bũrũri ugathuka so tugiena ngurani kana tugiena karuga tagirire tugiena kiruto ka mukunji iri andu matamenyaga tugashira na tukaraniria tugathiranira ngoro no ndugathi na mbere koguo tikuwa tutugo tukirite oro uguo unaria kwa he maundu matathi wega muno thini office ya executive tuta governor twaikana ke tugashira na kega kamera hatirathi wega hanirathi wega tutwai no horo wa kuheana mbembe tutho cio twageka postmortem tu members othe na governor twariria haria tuthiru ko to improve in future horo wa mwene wa bebe na fertilizer tondu igo cothe hage akaundu gatathi wega wakinya horo wa MCAs na no ta mutugo no taguo tucokanagira thutha maundu matukonie twikarathi tukaraniria tukoragwo ungi awikarathi mwaranirie igukuhe bara tajirati tondu njuwe ni njuwe maundu ma gucokia ciuria na horo wa guthoma maundu macio na ndanero ni speaker ngiro twitire aiko one of the best debaters tukoro nake kuria county assembly ni Chefman tajirati what is the problem ni haraga na disconnect ya riri ya national government functions na county government functions ni disconnect ro well kaya tumeteko kuna thina wa gatatu wa national government na county government ni kwa ku fulfill the devolved functions issue ya funding riria thirikari nene ya kurekereria besha kwi county government ikiota kurutawira kwagirire niko kwengerekana huthu ndaikino kuma June July August September or October June July August September na October ni October tuti turarekererio besha cia budget ile gutuma project ciko cigikika na wajiko wakure kwa kiande neteire fara neteire mai neteire ECD lodeko neteire ginya thibitari ko cina dawa na twakira ni oguo besha icio kamwe ciukite wajiko arona tutaruta wira no we urire nifangite maundu maku weteire besha cimekuria igatore kiugo kimwe na nderaga na guzen twanaria nawe na woni wakwa ugithira tifa section article 224 yugete treasury agiro ko ehana ta CBK the no thirire wa mathina ma make thini wa county na ku fulfill devolution ne kwagirire ne kuhiguro pastato treasurer yeherio thini wa ministry of finance ikro individual tax CBK hara kuhiguro account cia all the 47 counties urikana katiba na ugete horo wa muganio wa besha kuringana 15% ya total revenue collection koguo kekira fadha mo ne kwatiriri treasurer ingeherio here department itwike parastato ta CBK be treasurer igakona ni ahe mugayo uri wa besha cia county o county ndigutire geterera mukugairo besha iria tuko tunakirito mathafu ma ukorwa atiriri Murang'a ina account yayo Nyeri ina account yayo Kirinyaga ina account yayo Migori ina account yayo submission ya besha ciaku itiako cigieterera o riria mukahe besha irikorwo atiriri ni mwahingia kiria kiagirire mukarekerio besha nyu project ikorwo ciarugama cia account cio ma Kenya ngima so woni wako ni kuate national government nio irathumbura kiria county government tareke juri hau agweta thaicire what is the kiria minister wa kigenari akorwo kule treasury yes no agire kurekereria besha ni control of budget kana ni no agire kurekereria besha ni hakwa diona hena thina wa mundu kurekereria besha either ni treasury kana county but this department ikro kiria irathura mundu uko nginya wina kiria immunity taru governor wa Central Bank akona immunity ndogota ko bufuta ugo na gifuto ni president we need also the replica of the same atokola tiriri
treasurer budget ya thomo ati county ro ko na million billion magana 500 igatoro immediately thini wake wa committee ya treasurer department ya treasurer yagira hari ugo kwina account 47 cikuria inywe okone Murang'a ni twahingi uria kwagirire tutigucarithirio ni CRB kana ni kira ni mundu ungi kuria ati tutinana mbeca iyo twathi na mbere maundu maitu twakwatire tutirate mieri 5 6 ati twetereire mbeca na ni twibangite itu ndaike no Murang'a guceno igwire ginya waziri wa budget akiwa finance akiuga already Murang'a niyo ikitongoretie ku upload project ciacio no igwa no iceririo kurekererio mbeca ciacio koguo tungihota kuruta department ya treasury ikoro iprasta to ya wiki to CBK yana to na president agifuta keria governor wa keria wa Central Bank ko the same thing we need the replica ya treasury billion cito ciaga ni magana billion magana 6 kuringana katiro yite shegira haria account 47 cia higuro inyu mukarwira ruya Murang'a ngone mariketie yao ri sikaririso tukarizo twathia na mbere na no ikoro automatically grandi human interface keria ona tutiote twetera keria nyaga tutiote wishikaro kure kungi tondu he uria he county enda kuruta wira na wajiko ni enda kurutira wira kuni gona national government hauni rabana twatiriria ni musereta mwajira muserithirio kuma June July August September ino ra affected ya midigi mirutire ya wira taru gwako kahubu taru ndeke no wambere hena project jugite ni gwaka hena thoko itari ikiti ya gakuyu hena fara yagiro kugiaka ya kumaha kwa Jackie guthi mathera-ini hena fara ya kumaha ya kwa kiria hetagwo ha Bravo mwana wa Kahariro hena kirathi jairo gwaka karati kia ECD hege gakuyu jairo kwa ECD gwaka Kahariro primary jairo kwa giaka ECD jairo kwa gikia street lights ni kuria damerire kura thiini itiiro uma hena horo wa mai kurikiriria 5 ya Ndonga kuma Ndonga hara Kairi secondary guthiginya Kihorwe heno issue ya horo wa kugura iti cia maicidi matwakite hena horo kurifa Kahubu Polytechnic mutituria twira kutua like a governors park ni ikore ojoria thini wa county hena project nyingi muno thibitari hitu gwikira dawa na guci upgrade okoneta ya Kahariro gathimaine twira kumitua tuyena kirutagwo horo wa gwika surgery minor surgeries kama mundu thiete kuria anaweka gani kugata gathimaine Marimu Jago ni andikania farafara ya gathimaine guthi haria Kagira farafara turite ikirwo campaign ni ikagwa ni yahuthiri yatukire ya campaign ni gukwira kindu kimwe faracia Kahubu cia thirikari ya national na iro ni imwe ni hakore ndingananite nacio ni thiete na ngandika ginya marwa ginya mweshimiwa wakwa ndi mwandikire marwa he fara ithatu itari cia county government fara kuma haria Muthithi Thamara igoka ikaumira ha Chief Mani hara Polytechnic ikaigira Kamungu igathi kaumira Kagwathi igacoka kanyite ikaigira Gaicajiro iyo iko ifara ya thirikari ya wikiro rami fara yo ngia kuma hawo ni kuma kanitha-ini wa ACK wa Kirigo ikaringira ugathima-ini igacoka ikaringira ho Mutoho harora gweta ikaringa Kandara iyo ni ya mubunge ti ya MCA kuringana kathire hana ite hera fara gigumita hara Kahariro guthi kuringira kuma Kiugu yagirwo kwikirwo rami iyo ti ya MCA ni ya mubunge nugo farafara cia gweta sigweta ringi farafara ya kuma gathima-ini guthie Kagira iyo ni ya mubunge ugarira hara Mutoho ugere Mutoho haya farafara wengi ya kuma kada ni PCA kaigira Ndonga Kirigo ikahakona hara ACK ikaigira kumira wigathi kanyita na uguo kaginya kumira kia Njugu iyo yagirwo kwigitwo rami and in fact farafara one yekitwo twathiete na ndu twikitwatete petition gwakera hari nie muthuri uyu tagwo Jaramba na mutumia uyu tagwo wa Jose na muthuri tagwo wa Mwaura na tugithie na tukiona na kuria gwakera na tukina na marwa maitu na fara yuka igithimo gituka ni gwikirwo rami na thara mbi maundu macoco mara mumite guku gwe mbeca cikiritwo milioni 800 cikerio fara gitwarwoku rwahuri tuте twamenya na ni ndagiri na mbere no agire gufuatilia ni mubunge toro yo ni fara mubunge no kadiga atiri ni ndo na ndi na rutha rwa kurumira fara yo to ni muthure ta MCA ni ndi mahorogira kura na nyambe ngotini hanini wajiko ndenda kumenya kana fara yakwa ni mubunge kana yakwa ni MCA kana yakwa ni governor kana ni thirikari na ndikio ni ta MCA no ginya joere ithenya riu ria kuruira fara icio citu cio ndagweta na ntwandikite marwa makuigana na njarite ginya na mubunge witu njarite ginya na woman rep witu njarite ginya nominated MP witu bwana Madam Sabina nijarite ginya Veronica utiri mundu itandikire marwa tukaranirie nao na ni manihete assurance fara yo nginya kete kuthondekwo niriko ina assurance dina assurance ya fara Ndonga Ndonga ona thitima ya ni kilomita 3
na no gwikira rami ni gwado itura riu hinguke tutura turigiceirie hau ndonga naha ni itura rene muno tondu hena ndonga hena gathima-ini hena ngurwe-ini hena kandani hena mugumu-ini hena githembe hena kianjogu itura riu ni a potential land tonginya meciria ha wahituka haria ikanitha wa Nona kadira ni wapi nona kandani kiria kandani ndihoi on your left ukigwini kia gabara koru muno gaikurukite ruwe ni ofara ndari horo wayo ni ndakona gabara koru muno ona kwi ndi andu makuitwo na mwire makuite mwire haura gai ndikurukaga marage to kuringa ruwe na njuge rikurekirwo andu akera ne marokire na maboika first aid no ithu turugite atiriri tutiendaga first aid twendaga ramire itu twerirwo na tunairwo ikirwo hau gwe ni ta mujumbe muthure guthurwo ndirakwa ni ku represent andu akwa na fareo no nginya ikirami tondu kahumbu yarami igire tu peke yake kada kumahare gakarati abatete gukinya kadiri ege ni akumaga kuyo handu etagwo kire Jam City na ina marima maige yo wajira hena marima yo ni ya national ero gutiriko yari komira ginya kaguku ate kaifareno waigirira haha saba ri maharu hetagwo te hau mundu akigirira hau Jam City ri wabatana fareo ri kathite gacoke kahura kone gacoke kumira na kuria kianda kumira rukure twathie twacamaje na hara mathiko-ini tukethwa kwa Jose ni da hau junction-ini hau othite kahura yu coka kabata ogwe gathiginya githembe bathe ithikari kuma githembe ina rami bado ina rami no ruguconya na ndonga niho ina ndonga ni ukuna thina muno wa rami na andu aitu maragwa atiriri kuma 1960 fareo turaira ni gwikirwo rami so representative yako ni atia ninyandike marokore wothe kwagirire of which I have done it marone ninyandikite na rode gutumira wone proof yamo mubunge witu ndi mwirite kwakera ne thiete kwakena ne thiete ajumbe othe ndi merite the only minimum nyamo tungienda minimum request to yado atongoria ni fara yitu ikirorami tugia ikirorami kundu ku mishiri matharo mothe muma ku na nginya hoho thini wa yuka githurai cuma itura ria kiorwe ngumbo-ini kuguo arimi kuni arimi muno kia maraga ni support ya infrastructure na ndronio ku kwanyu ri barabara terrain ni njuru muno koguo na miakire ya barabara no mirito tondu waka umenya ngogwikira maramu ndingi ni athiko igire kwaura ni undu wa gukuo na wecoka ikare hone gathina gutirira njiraga andu itu ndi metanginya public participation na ni moe ndi meatiriri andu magitikira tuko tugiaka bara kuringana size ure bara yagiri okona 52 andu ni marire bara muno nudu akukua ngoro ya gwakirwo bara umagethi makahanda thara moka makuririe bara iyo kuno ngiaka bara iyo mbura ingiura maĩ methaga kũrĩa mekugerera macoka go bara-inĩ ĩrĩkũ igathũka kũu nĩ hoya nakwa ngoro nĩ hoya maita maingĩ hoyaga andũ akwa ngamera atĩrĩrĩ ongererai mũhere bara-inĩ twake bara nĩguo twĩke drainage ũndũ nginya ngari ingĩhĩtũkana igĩrĩ na mũndũ wa nduthi no thina ucio ukagera hau ũguo andũ marire bara makikira thara angĩ makanda mĩtĩ bara yaku ndera andũ magaka nyũmba a good example ngithiĩra mũtoho-inĩ hau ũguo he bara ngirambĩtwo ĩgathira biũ yothe na mũthuri ũcio acokire magĩtũtwara igoti-inĩ na ĩgĩthario nyũmba ya ihiga nĩ ũndũ wa gũkorwo bara-inĩ kĩ ingĩhoya mũikari kana aikari na thĩinĩ wa to Mũrang'a peke yake Kenya ng'ima tũngĩenda kũmenya atĩ twakagĩrwo bara ũrĩa ciagĩrĩire nĩ tũgamba gũkorwo tũkĩeherera bara kũrĩa tũrĩte bara ĩgakũrĩa kwagĩrĩirwo ĩkorwo drainage bara nĩ ũgũthiĩ gũikara mĩaka 20 ũnokorwo ya tĩri kana mĩaka 30 he mũndũ wakũgeria wĩtagwo Watani wa Rwambũri mwendia wa ngũkũ anjĩra mwari ndũgũtene mũno ndĩakana mũno ndĩgũkũ kuma rĩagire kwa kũhe ngũkũ rũngĩamba kũra rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa wonete rĩ mathĩna marĩa maragia andũ a kahumbu rĩu ta marĩkũ ona ngoro nĩ mbeca itarĩ arekererio maĩ ni kahumbu yakwa maĩ nĩ mena thĩna tondũ ũtarĩ na maĩ mũndũ wakwa mũndũ ũcio mũyuthi mũjenzi ũrĩa ndangĩhota kũrĩithia ngũkũ ndangĩhota kũrĩithia ngũrwe ndangĩhota gwĩka atĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo garden farming mũndũ ũcio nĩ ate mathaa maingĩ na nduthi yake gũthũka gũthiĩ gũtaha maĩ kũndũ kũraihu I think nĩ hakwa maĩ nĩ solution ya kahumbu yakwa tondũ warĩkia gwĩkĩra maĩ nginya ciana ciria cia natharĩ nĩ cikũhota kũnyua maĩ fresh mĩrimũ mĩingĩ tũkorwo nayo kũrĩa gwitũ chronic diseases tondũ maĩ tũranyua marĩa matarĩ matheru tondũ nginya ihinda rĩa gũtherũkia hatirĩ tondũ nĩ wateng'erania namo so tũngĩhota gũsolve the issue ya maĩ ĩrĩa nayo 3% yayo nĩ njĩkĩte ũguo kũndũ gwĩtagwo matũra-inĩ ndekĩrire mĩberethi kũrĩa maranyua maĩ ndagĩka ĩno ũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ mwena wa Kaharĩro nĩ njĩkĩte maĩ kuma Gĩthembe gũka kũharũrũka nginya Wakinya junction hetagwo amudu to Doncaster nĩ tũgĩte maĩ tutite special line ĩrĩa ndatũraga njugaga kuma Karuri igoka Karinga nginya hau Ndonga nĩguo andũ akĩenda mone maĩ ndagĩka ĩno twĩna project tũrambĩrĩria na financial no mbeca cioka kuma handũ hetagwo Gatunduguru kũharũka nginya Kahuho mũberethi ũcio nĩ wa tene mũno nĩ watũrĩkirie na wĩna kũrĩa rungu koguo twahingũrĩra maĩ mana ndakorera connection maingĩagĩra harĩa Kangũkũ mathiĩ na kũrĩa matingĩhota gũthiĩ because of mũberethi nĩ wa tene nĩ watũrĩkire wekĩrwo maĩ makon malik so tũraiguithania na kambuni ya Moswasco tũreka measurements nĩ kilomita 6
kuma hau Gatundu guthiginya Kahariro Kahuho buredi cio nyothe tukwamburania twikire ungi mweru niguo andu Kahuho mone mai currently andu a mai ni marona no tuna thina omwe ni undu wa boholes twina cio bozi musheki une thirikari ya kiria ne department cia athi na kiria athi river na irrigation no ikiruta cube na imwe igiko itarikite itatuika handed over to the county government na one gukwira atiriri no one bohole hare oguo igo murakute kabo bohole ndutawira ka county government ndutawira no hekidu itago process ya hand over the boreholes to the county government iteteko twandikite marwa maige na waziri witu especially no gore bohole mwe yakore wita mwema twende ya kiria ya Kadani primary nayo twina ya bohole ya kuria Kahariro onayo yagiro kwicokio thini wa county twina ya Githembe ifato nitare MC rendera gutithia andu acio na mai irrigation tondira mbeca 5 cia kwa community project the thirikari cio kana tuge Athi River Athi Water na andu akiria National Irrigation Board mangihota kwa hand over project icio working to the county nirairi muno ithuo na ithuo twikire andu acio mai makurima tondu na mbeca cia kata cia 5 no ri murekera 5 wakautia na mai Kahubu na kunyuo maingi tuna thina umwe kuria mutitu-ini gweheta wirati magiro mongerere demu yo ni haratho reko damu hau magiro mongerere niguo 5 capacity tondu andu marathi maikaga atia maikuraga na makiongagirira urikane for example oko ni gwakue like no baba wanyu aguciarie we we ndu ina ng'ombe ndu ahikania baba wanyu ina ng'ombe we wina ng'ombe na murugu ina ng'ombe icio thira fatara mai ku capacity ikongerereka ke tugwikania atiriri tukahoya atiriri thirikari ne yagiroko oko ni a devolve function cia for example water is a devolve function maire maheano gwe county tutikio nginya mbeca iria cia gwaka demu tuyakire okay ni ndanyita oko ni girigacai horo wa irrigation ni agriculture is a devolve function ona kigena kia irrigation itio county ona riu ndakirigwo ndeyuria atiri taru county ta yanyu tondu ndigwite na mathina maingi ni nyonete nginya gwiko benchmarking ukona ati ona kabanga county gakireka gusikosi autonomous ikaruta wira wayo mukirutira wira wanyu na mukenderi indo cianyu na mukekira maundu manyu munyu muheyo tu mbeca tondu functions mutigio functions na mutiheo mbeca kira gikwira ni atiriri taruta Murang'a tuko twikite kirutagwo flagship projects ya governor itu irogo akangata na thini wa flagship icio ni ho mundu aruma akona atiriri thini wa flagship ya governor ni kiki gwaku one nikuo ukaruta kiugo ugathi ukamwira na twikio na governor itu nethikagiriria mutia na thina kwetukia eka 500 ciheo EPZ twahitugia ni undu waki ana keitu mone mawira Murang'a gukura ni revenue ile kuoneka na ici cia twako tukidai andu aria makomegete kuri uguo na ici icio mbeca cio county ko ni cio county ni gota uteithie Kahubu oro wa fara iria icine kwa muteti-ini na wikira thibitari na kuongerera thibitari ya kuria Sabasaba ituike nginya level 4 kana level 5 tere ya Maragwa kana ire ya Nairobi ire ya kire ya Murang'a level ya Ifaro kana kuria kire kini Matiba thina mbere mbeca icio cioneka thibitari yo ni gukira na ituike border kanjira ndi understand ki gitumaga bordering yakwa nyiko ehana te tondu nyonaga gwaku Kahubu ri opposite ni town ine muno itagwo Sabasaba yes how comes andu aria makite Sabasaba 80% mumite Kahubu I can think so what happens tene muno hede ya utanagia maundu ma kugana migunda Kahubu no yari ndongu muno so aria athuria aciari aitu atene to migunda makona ya migunda ya scheme mwana ucio wa Sabasaba guthiginya Kimorori haruko ginya Kabiti kuria kwa Saiso so magora scheme icio migunda ciana cia utu makona ciana nyingi mukuma 15 16 nio magagira ciana icio migunda na kuria yari Sabasaba kureka kwa theni tari kwa theni tu theni ni kugairo mundu na urikana hirio kahwa kai na mbeca nyingi muno na muno arogo gutwara horo wa kahwa ko andu ingi makona nuthu eka kana eka ya kahwa ko nduge hadia kindu kingi na mutingiakire na thuri icio matingietekirie mundu age kundu kuriku koguo ciana iria ciagimara mundu agagirwo mugunda na kuri uguo ni gwathie earamie niko gutari gukuru ni gutari gukuru na ugithine ku ni kuona ati nginya umuthi ni gukona mundu ena eka 3 eka 5 3 no oka Kahubu yo nyene original ni hinya one mundu ena eka 1 kana eka 2 kana nuthu eka ni undu kahua ria kagire mbeca andu marige kuyana andu maharuki na kuria kianda turi yari migunda ya scheme ni danyi yari migunda ya scheme so andu ingi no ngithiro le uigire makama hoha uthiki Morori uthiki Kabiti ayo Kimorori bakwatire nyumite Kigumo kana nyumite Kandara kana nyumite Maragwa turi yo ni yari migunda ya scheme ne kurugo mathiana mbere kure uguo tukirikiriria ni ngoda kuigwa your parting shot yakwa ni kuga ni kuhoya thirikari ya national na tuthina mbere kumiringira mirango nino njuge ndaike no itanya riakwa ni kuingira murango ri wothe tondu contract yakwa na andu agwakwa ni miaka 5 kugeria kushwanira maitha kumathira indo iria magirwo makiona na njokerie mundu wothe ureciria horo wa Kahubu ikure tondu utangikura
andu itu mati gutingeterera horo wa thina guthina mbere kunina kengo mere atiriri next week niguo project cia gwakwa cirahingurwo horo wa bara horo wa mai horo wa ECD ndagweta no horo makiria horo wa mbeũ njĩthĩ gũikara nao tukiaranagiria nao ũrĩa kwagĩrĩire ngũrĩkĩrĩria na horo wa rũciũ horo wa kũhanda mĩtĩ na ndĩreciria policy ĩyo nĩ hakwa ndanaugua na nagũthĩra mbere kuga process ĩno thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora celebration ya kimera Muranga ikona imera igiri ku miti no tuhanaga maita mero tie kwanda rita rimwe na thukuru ciothe nicikona migunda in 1965 o thukuru ya hetwo 10 acres thirikari igiro kana mutarata gwetiriri thini wa 10 acres cia thukuru ine iganita ika ithatu ikagutuka ni akwanda miti ya kugetha niguo ndu desk cia kagukuria na matunda niguo ciandikarira matunda kuria mukahanda miti riko taru kwanyu kahubu murahanda miti riko ni ndenda rucio ko make sure tuhanda macadamia tuhanda makrofia na miti ya unduire ire thondeka ndawa ta muringa na mabuthi tondu daika mwisho no tugacoka kiru itagwo kunyua ndawa cia unduire-ini ici cia thibitari no njega no ririkane nutrition ya mugunda wa muti wa mukoro wa kire wa muringa na muti wa kire wa marubaini ungihota guthiaga gwaku haria utheruki unyue you are motivating yourself naturally ukira guthi thibitari wa thimu na nitwenda kwambĩrĩria progress ingi thĩinĩ wa county itu horo ati warikia guthondekwo consultation uthi kwenda gitari uthondekwo ari agirire utanathi kuhe ndawa hari uguo twira guthondeka department ya nutrition ukira murimu waku wambirie kuriaga unaona niguo nyihie makari mau ugacoka thukahe ndawa hari asante ngiki ndugucokia no ageje ni mundu gwitwo ML waku gwitwo Francis Wasari ucio ni LOM wakwa na nito twarite wega muno na ndimwendete muno na ndimuicaga wega muno gite kia mbunge ga Kandarai anguke nayo by the way wadi yake itagwa atia itagwa ithiru ndaku gaithiro ni ndona ni ithiru na ni gukwira karibu sana nyumbani ukere muthenya munene ndigutwara wone polytechnic twarikirie na tuguthi na mbere no muno kwihira andu agwitu kahumbu magena mwihoko thitie miaka ingi iri na mundu ndamerire makarwa manifesto yakwa kari turahingia kana turahingia maundu mangi wiga twitirice twagiciro ya kwagirire asante tumana mundu gwitwo Isaac ndio ne boni MC wa muthithi na mwe na Njoroge na thuri yangi tutingiota kumathona ndo matha asante tumana mundu gwitwo Isaac Njoroge kana chefman no tumana ke eta mugeni witu muthenya muthikira na uhoro wigi uhoro wa ukuria kuria matura-ini ni ndienda guteka hindo na kanito ndenda guthi mono rogicomani na mundu witu Bethi wa Katutu gutwenderia migunda na kambuni ya Overstone na ririkana niwe watwirire ritwa riu nirio riake Bethi Kimani kana Bethi wa Katutu ni gutwira nikia nakio muthenya umuthi na rio ngegira kanyamu gaku nigetha nayo gituike wa gutuika muigithia turacokereria akere gatari coho